Wihara igugioka ikoro yakwa yaigua ya kwenda tu tarorana ndaigua kiundu gitangihota gutaririka kai utangikuhiriria twaranirie ukakuhe twarie igiri ngoro yakwa niraigua ikunyoteire njuke uhimbirie njigue wega na ukimumunye njiganire nini Mombi ulio Dubai ena interview kaiguigwatea ndiraiguatea itikirira-ini giki kia wendo takamera gicera wega nayo ngoro iratumwo gutuma kai utangikuhiriria twaranirie ukahakuhi twarie igiri ngoro yakwa niraigua ikunyoteire njuke uhimbirie njigue wega na ukimumunye njiganire ugiukite kahora kahora tiga ihenya umuthi ni muthenya witu ngoro igiri ciri wendo-ini kai utangikuhiriria twaranirie ukahakuhi twarie igiri ngoro yakwa niraigua ikunyoteire njuke uhimbirie njigue wega na ukimumunye njiganire na ngeithirio Maina wa Young Line clearing and forwarding iraigua njusitwo ni wendo hinya wa wendo gathukathukia maitho makwa marona ndimu ndiri kindu ndirona tigo we kai utangikuhiriria twaranirie ukahakuhi twarie igiri ngoro yakwa niraigua ikunyoteire njuke uhimbirie njigue wega na ukimumunye njiganire wirorere murimo uria ikone uria ndutura cikenete na cirogoka igiri igiri ona ithe tukumbuka twi igweri kai utangikuhiriria twaranirie ukahakuhi twarie igiri ngoro yakwa niraigua ikunyoteire njuke uhimbirie njigue wega na ukimumunye njiganire wendo uyu ni witu twi nawe tatukutwikania twi nawe mbato mikuru na irema ugitukano rinjitandari kai utangikuhiriria twaranirie ukahakuhi twarie igiri ngoro yakwa niraigua ikunyoteire njuke uhimbirie njigue wega